Ngagucokeria ngatho ringi ngihoka muthenya waku ukiririe oro wega na maundu maku na uthiete na mbere gutindikana namo na ithuĩ gũkwa Moses Kanyira TV na ithuĩ nĩtwĩharĩrĩirie gũkũrehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ nĩ mũthenya wa kaigana ũyũ nĩ mũthenya wa Saturday ũmũthĩ na nĩ mweri 10 twĩharĩrĩirie gũkũrehera marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ na ngwĩraga nĩgetha ũhote kũnyitana na ithuĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya makĩria mũno hakorwo ũrĩ bata ũgasubscribe ũgathiĩ harĩ YouTube icon ya YouTube ũkahihinya ũgasearch harĩ YouTube wasearch ũgũsearch rĩtwa Moses Kanyira TV na ĩgũkũrehera page itũ na yakũrehera ũthiĩ harĩ rĩtwa subscribe ĩkorwo rĩrĩ itune ũsubscribe ĩkorwo nĩ subscribe ndũkũrĩndi gũsubscribe rita rĩngĩ wa subscribe rita rĩmwe ũrĩkoragwo ũkĩmenya maũndũ marĩa tũrakũrehera gũkũ kwa Moses Kanyira TV ngwĩraga tũrũmagĩrĩra mĩtaratara yothe ya ũtangathi na maũndũ marĩa mendekanaga nĩmo educate, inform and entertain. Ũguo nĩ kuga nĩ gũthomithia ũndũ ũmwe na gũgũcanjamũra na rĩu tũrenda kũng'etia hatarĩ kũrĩa marĩgu ngũng'eteria marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation na ngathĩti-inĩ ya Saturday Nation yandĩkia ngathĩti na moete kĩramu kĩa rangi wa white magacoka makamotereria headline iyo kĩratathi-inĩ kĩa rangi mũirũ makandĩka Uhuru all I want is peace. Uhuru all I want is peace. Ngathĩti ĩno ĩkiuga President Uhuru Kenyatta nĩ aretina kayũkana nĩ akauga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arenda tiga thayũ wa bũrũri ũyũ na gũkĩrĩ ũguo rĩu president araugire ũguo rĩrĩa aracemanirie mũthenya wa ira na atongoria mwanya mwanya kuma kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa Kisii kũrĩa mwena wa Kisii na Kenyatta araugire we arenda rĩu kũrongoreria mũno mũno kĩndũ gĩtagwo BBI akiuga BBI nĩyo gũkorwo ĩkĩrehe thayũ bũrũri ũyũ na arokĩrĩra kĩrĩa arauga nĩ kambĩni cia tene iria aragĩkiuga atĩ gĩtĩ gĩkĩ batoni ya gĩtĩ gĩkĩ ndarĩ arahe hinya kũmĩeherera tondũ arauga ũtongoria kana gĩtĩ gĩkĩ gĩikaragĩrwo nĩ mũndũ oro ũmwe tu na agĩkiuga atĩ rĩu kĩrĩa maramenereria nĩ kambĩni cia tene na ngathĩti ĩno mwena wa ũrĩ haha thĩ nĩ ĩrauga kaũndũ hihi kaya gũkorwo karagĩhutia mũnini wake Daktari William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ badala ya ngoje kiti jamaa aligeuka kaanza kukimbia kwenda nyuma. President Uhuru Kenyatta during a meeting with the Gusii leaders on Thursday evening. Akĩhutio rĩa President Uhuru Kenyatta araugire atĩ ndanagweta rĩtwa rĩake no nĩarakĩmenyeka araugire akĩriba mũndũ ũgwĩtwo Ruto atĩ handũ ha eterere gĩtĩ ambĩrĩirie agarũrũkire na akĩamba gũteng'era acokete na thutha kana kũhũndũka gũteng'era na thutha ti gũteng'era gũteng'era nĩ gũteng'era na mbere no gũteng'era na thutha ũrĩkĩtie gũthiĩ thabarĩ gũtitagwo gũteng'era gwĩtagwo nĩ kũhũndũka na thutha rĩu nĩguo kũragĩtuĩka badala ngoja kiti jamaa ligeuka kaanza kukimbia kwenda nyuma. Rĩu hau tũgĩthiĩte ũguo rĩu tũkaigĩra rĩu page ya kerĩ na rĩu ngathĩti ĩrĩa tũrakora ĩrauga atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩmanjĩka kĩa mbeca erekererie kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 4.4 kũrĩ thukuru o rĩrĩ ireharĩria gũgakorwo igĩkĩo kĩambĩrĩria gũcokereria mũthenya wa Jumatatũ. Ministry ya gĩthomo kana mwandĩki mũkaru ministry ya gĩthomo nĩ ũrarutire mũhocio kana arekerire mũkondete mũthenya wa ira akiuga atĩ mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi iria irarekereirio nĩ hamwe na ciringi birioni 13.2 na nĩ irĩkĩtie gũkinyĩra macukuru na ciringi birioni 1.2 irathire kũrĩ thukuru cia primary. Aragĩkiuga 13.2 billion has gone to secondary school. Birioni 13.2 ithiĩte mathukuru ma thekondarĩ nayo birioni 1.2 igathiĩ mathukuru-inĩ ma thirikari ma primary. Na mbia cia primary ciamũkĩrirwo mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ na cia thekondarĩ igĩkorwo ironekanire nĩ irakinyire thĩinĩ wa kaunti cia mũthenya wa ira. Koguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ cukuru rĩu ciĩharĩrĩirie gũkorwo igĩcoka cukuru rĩu kwambĩrĩria mũthenya wa Monday. Mũthenya arĩ Saturday, rũciũ nĩ Sunday, thutha ũcio mũthenya ũcio ũngĩ thukuru ciambĩrĩrie gũcokwo na arĩa maracoka nĩ grade 4 Saturday na form 4. Aya na rĩu tũrĩ hau ngathĩti ĩyo ĩgagĩtwĩra atĩrĩrĩ
tukiuma hau tugathie ngathĩti ĩragĩtwĩra ũhoro wa magegania mũno haha atĩ mwanake nĩ araire rũracio rwa ithe na rĩu ithe ndagũkorwo akĩhikania mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arabangĩte. Mwanake nĩ arorire na rũracio rwa ithe na rĩu ithe ndagũkorwo akĩhikania mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ nĩkũ na nĩ atĩa kũrathire na mbere? Ndũreke tũigue ndeto. Mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 74 rĩu ndagũkorwo akĩhikia mũtumia wake wa kana mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arabangĩte. Na ũũ nĩ thutha wa mwanake wake ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 17 gũkorwo makĩgucania na ithe, na mwanake ũcio agakorwo akĩrega atĩ ithe ahikie mũtumia wa kana, na kũragĩtuĩka mũtumia ũrĩa arahikagia rĩu nĩ mũirĩtu kana nĩ kamwarĩ kana nĩ kairĩtu gũkorwo wa mĩaka 17, na kũragĩtuĩka atĩ ithe kana mũthuri ũrĩa etwo Ramadhan Mohamed wa kuma kũrĩa Tira village kũragĩtuĩka atĩ rĩu ndagũkorwo akĩhikania ũrĩa arakoretwo akĩenda thutha wa mwana wake gwĩthara na rũru rwa ng'ombe 17. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ rĩu mũthuri ũyũ nĩ arahanire ta mũndũ waringwo nĩ iringi, aratukanĩrwo na aragwa kũrĩa aratwarirwo thibitarĩ thutha ũcio kũrigitwo, na aracoka mũciĩ. No acoka mũciĩ ndarahota kinya kwaria na mũndũ. Mũthuri ũyũ ũrĩa atuĩkaga nĩ mũndũ mwendi kũrĩa tũindo na kwaria, rĩu ndarĩ araria kiugo ona kĩmwe. Ngathĩti ĩno ĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria atĩ rĩu nĩ makoretwo mwanake ũyũ makĩgiana na ithe, na mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 we nĩwe ũrendaga kũhikania no ithe nĩ akoretwo akĩmũheire mithia. Na kũragĩtuĩka rĩu kũringana na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ arauga mwanake ũcio wao kana mũrũ wa nyina nĩ arendaga kũhikania, no ithe athiaga na mbere kũmagirĩria kũhikania, akĩmaheaga itumi mwanya, akiugaga kana andũ arĩa matwara mamahikie akarega, akauga nĩwe ũkũmathurĩra. Ndeto ĩgathiĩ na mbere kũrehe gĩthagathago warĩ mwarĩ na kĩũngũngwa. Nĩ ĩragĩcũngĩrĩria rĩu mũriũ ũcio athiĩ kana mũriũ wake athiĩ kũrĩithia mahiũ macio ndanacoka namo, na kũratuĩka akinya mũciĩ ũrĩa arekire arathire arahingĩra ithe mũrango wa ithe ahinga na nja, na thutha ũcio rĩu aracoka arethara na mahiũ macio. Ndeto makĩria arakiuga atĩ ithe aracokire kũmenya rĩrĩa maũndũ mahĩtanire na nĩ rĩrĩa aragĩire na iringi kana nĩ rĩrĩa aracokire aratukanĩrwo kũigua ũrĩa gwagĩthiĩ na mbere. Ndeto ĩno rĩu nĩ thiĩte na mbere kwagagaia kana gũkorwo ĩrĩ gĩcanjama rĩu mwena ũcio. Ngathĩti ĩno no ĩthiĩte na mbere na gũtarĩria atumia ake atatũ rĩu nĩ mokereire mũthuri ũcio, makiuga atĩ nĩ angĩrambire gũthikĩrĩria kana nĩ agĩire gũkorwo agĩthikĩrĩria anake ake nĩgetha ngũĩ itige gũtinda kana itige igĩkĩonekana. Ndakwĩra gĩko gĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa gĩcagi-inĩ kana kũrĩa mwena wa Tana River. Gĩko gĩkĩ kĩrekĩkire kũrĩa mwena wa Tana River na nĩ gĩcigo gĩtagwo Tira village. Ndeto rĩu kaĩ ũhiki ũragĩtĩririe ũguo ĩtiri ndauga nĩ ngathĩti ya Saturday Nation ya tarĩria ũrĩa kĩhiko kĩrakorirwo gĩgĩtĩra. Tũthiĩte oro wega rĩu tũgathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩu kinya page ya kana, na page ya kana ĩrauga peace and unity my priority. Uhuru tells Gusii delegation. President Uhuru Kenyatta nĩ arerire atongoria mwanya arĩa maramũciarire thingira wa iregi kuma kũrĩa mwena wa Kisii atĩ we kĩrĩa arenda nĩ kĩndũ kĩretwo thayũ, na akauga priority yake rĩu ya mbere nĩ gũtindĩka maũndũ megiĩ BBI, akiuga BBI nĩwe ngĩrehe ũrũmwe wa bũrũri ũyũ na gũcũngĩrĩria andũ nĩ matũrania na ũrũmwe gũtarĩ hĩndĩ marĩkoragwo magĩũkanĩrĩra mahinda kwa mahinda. Arĩa maratongoririe ũjumbe ũcio kũrĩa thingira-inĩ wa iregi nĩ hamwe na minister wa ũgitĩri ndagĩtarĩ Fred Matiang'i. Na kũragĩtuĩka haha nĩho mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ararekirie kamũhuana gagũkĩenda gũkĩonania hihi arahutagia mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto. Aragĩkiuga atĩ badala ya ngoje kiti jamaa ligeuka akaanza kukimbia kwenda nyuma. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno gũtarĩria page ya mbere arauga atĩ handũ ha eterere gĩtĩ ambĩrĩirie kũhũndũka gũteng'era ambĩrĩirie kũhũndũka ihenya arorete na thutha. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga. Kuma hau tũgagĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kinya rĩu page ya gatandatũ. Leaders
pledge support for Raila Ed Matiang'i. Riu atongoria mwanya mwanya riu ni maugite ni makorwo makinyita mbaru mundu gwetwo Raila Odinga, mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro, na mundu gwetwo Fred Matiang'i, Minister Fred Matiang'i, riria aya eri maracereire icigo cia kwao na ni muthenya wa ira, na atongoria cio ni maraugire ni magukorwo makimanyita mbaru. Mararirie muthenya wa ira kuria mwena wa Kisii mathiko-ini, riria kurari na mathiko ma ithe wa murugamiriri kana riria marakorirwo marari kuria mathiko-ini, na marauga magukorwo magithikiriria mundu gwetwo Raila Odinga na mundu gwetwo Matiang'i, ona makiria ni undu wa kiria atuika ni kwihariria mehariria ma 2022, na mararagia mathiko-ini ma ithe wa mutongoria wa maundu megie ukinyaniria wa kuria Taita Taveta, niwe Dennis Onsarigo. Tugithiete ora wega riu na tugacoka tugakora riu page ya gatandatu riu DP Allies Kwale meeting stopped. Riu kuragituika mucemanio ge wa munini wa mutongoria wa Florida Gitare William Ruto, riu ningi ni urekerirwo gathegei kana ni urahingirwo. Kuragituika ate riu borithi ni maragirireirie mucemanio urare na uthie na mbere wikike kuria Ukunda muthenya wa ira, na kuragituika munini wa mutongoria wa bururi arari acemani na arumiri ya muhuraniri wa giturwa gia kuria Msambweni kiria gikaharirio githurano kinini Dithemba 15 arari acemani na arumiriri a Faisabada, na kuratuikaga irari kampeni nene iri arendaga gugitongoria. Uhoro uri ukinyire ngatheti ino kuringana na uria yandikite kuratuikaga ni kurana mubango wa andu amwe aria mararugama mwena ucio na ciama ingi kana hihi ona andu kiumbe makorwo makieheria ni undu wa kunyita mbaru mundu gwetwo Faisabanda, nigetha makang'ethanira haha kwa haha. Banda ni wa family imwe na mubunge wa ihinda ihituku kana mubunge uria warikirie kweherera kana gwetwo Suleiman Ndori, uria urakorwo kana gukorwo aking'eng'ana na riu muhurani wa giturwa kia ODM niwe Omar Boga. Uguo niguo ngatheti ino yathie na mbere na gututariria. Riu tuthiete oro wega na riu twakinya page ya kanana. Wakinya page ya kanana. Riu ndeto ne hithukite ate murimu wa coronavirus ne airborne kana na ugwatanio kugerera riera-ini. Ngatheti ino iragikiuga ate aria maugite uguo ne arathi ajata kana ne ogia ajata kana scientist kuma bururi wa America. Ogia ajata kuma bururi wa America kana scientist aya marauga murimu wa COVID-19 no ugwatanie ona mita 1.5 nire ugiraga ne ikinya rimwe ria nire mwena kuna nire 1.5 meters. Riu ate mundu utiganu ucio kana distance iyo no icongeri ona mundu anyitwo ni murimu uyu kana gukorwo muraihanairie na mundu na mita 1.5 utiragiriria muno gukorwo ukinyitwo ni murimu uyu. Uguo niguo andu aya ataramu akoria US Center for Disease Control ni ruhonge rwa kuhurana na gutherema kwa ndwari kuria bururi wa America niruo rugite uguo. Undu uyu urauga ukiri uguo ni marona murimu uyu wa COVID-19 kana homa ino ya githamba na airborne kana ni homa ingigwetanio na njira huthu muno ni undu wa virus iria ingikorwo ikiuma hari mundu umwe guthii hari undu uria ungi. Riu makauga kiria tu kironekana kingiteithĩrĩria kuhurana murimu uyu no gwikira mask uthiu kana gwikira mboshori ya uthiu, na makiria riria urathii kundu kuri andu kana hihi hari mundu urahaya kana kuhuhia muno kana kwaria ona kana kuina ni undu wa maundu maya megie kuhurana murimu uyu wa COVID-19. Tugithiete ora wega na twakinya page ya 10 riu ni igutha inene muno kuri aria marenda kuhurana na giturwa kia president na makoragwo kana one magavana ni mahutĩtie nĩ igũtha iritu. Court deals are brought to governors eyeing presidents in 2022. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka atĩ gavana arĩa marĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ nĩ macothetwo icotha iritũ gĩũteti na makĩria arĩa marenda gũkahũrana na gĩturwa kĩa president gĩthurano gĩa 2022 marĩ gavana. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga atĩ nĩgetha ũhũranĩre gavana no kinya ũkorwo ũtigĩte wĩra mĩeri 6 mbere ya gĩthurano. Ũguo nĩguo igoti rĩa High Court rĩraugire mũthenya wa ira kana nĩguo rĩtuĩte. Kwaga gwĩka ũguo governors acio matigakorwo na marĩ na matigetĩkĩrio nĩ watho kũrũgama
na gavana aria maronekana ta marĩ na mĩto ya kũrũgama thutha wa gũkorwo amwe yao nĩ marĩkĩtie tamu ya kerĩ kana magakorwo makĩrĩkia tamu ya kerĩ nĩ hamwe na gavana Wycliffe Oparanya, mũndũ ũgwĩtwo Kivutha Kibwana, Hassan Joho, Mwangi wa Iria, Alfred Mutua. Aya nĩ amwe arĩa monanĩtie nyota wa gũkenda kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa president gĩthurano-inĩ gĩa 2022 kũringana na mũcirithania Weldon Korir. Arĩa makoretwo marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ arĩa tu marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ kana cia gĩũteti na magĩrĩire gũkorwo makĩrũgama kana matagĩrĩirio kũrũgama nĩ hamwe na president, nĩ hamwe na mũndũ ũgwĩtwo the president, mũnini wa president na ũndũ ũmwe na MP. Acio no marũĩrĩre gĩtĩ o gĩothe mangĩenda gĩa gĩũteti hatarĩ kũ-resign. No magavana marĩ kĩrathi kĩmwe na andũ magwĩtwo MCA arĩa matangĩtĩkĩrĩka kũrũgama gĩthurano-inĩ angĩkorwo matiarisainire mbere na mĩeri 6. Kwoguo magavana na ma MCA makĩenda gĩtĩ kĩngĩ no kinya makorwo makĩrisaini mĩeri 6. Kwaga ũguo nĩ kuonania rĩu matigũkorwo marĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo magĩkĩrũgama. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Korir kana ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North nĩ ũkũririkana Wanjikũ wa Kibe nĩ arakorirwo gĩtĩ gĩake gĩkĩanĩrĩrwo kĩrĩ ceng'ũ nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka atĩ arĩ nominated MCA ndacokire gũkĩhota, ndarisainire, athire auma MCA athire aingĩrĩte kũrũgama gĩtĩ kĩa mbunge Gatũndũ North na agĩthurwo, na nĩkĩo gĩthurano gĩake kĩrakanjirwo itemi iria iraheanirwo nĩ mũcirithania. Rĩu twagĩthiĩ rĩu harĩa hakoragwo nĩ ũhoro wa mbica. Ũmũthĩ arĩ mweri 10 ũmũthĩ nĩ mweri 10 mweri wa 10 mwaka wa 2020. Ngathĩti ĩgatũcokia mweri 10 mweri wa 10 mwaka wa 1995, October 10 1995. Ũmũthĩ arĩ mweri October 10 2020. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Joshua Agatia, Joshua Agatia hĩndĩ ĩyo kwa 1995 na arakorwo aratungatwo nĩ ndagĩtarĩ Jack Nyamongo wa rũhonge rwa National Public Health Laboratories thutha wa gũkorwo nĩ aheanire thakame donating blood kũrĩa mwena wa Nairobi October 10 1995. Haya, rĩu tũrathiĩ kũrekereria na nĩ page ya biashara ĩrauga COVID pushes 100 million people into poverty, World Bank. Kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kiugĩte gĩthagathago kĩa mũrimũ wa COVID-19 nĩ gĩcũngĩrĩria andũ milioni 100 thĩinĩ wa thĩ matuĩke athĩni a kangoya. Andũ marĩ na thĩna, andũ mongoekete nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marahatĩrĩirio nĩ COVID-19, na COVID-19 ĩrathira ranyarire biacara cia andũ, ranyarire mawĩra ma andũ, na gũgagĩtuĩka atĩ kinya kũndũ gwĩtwo gĩtarũ kĩa Africa gĩkuo Sub-Sahara, gĩtarũ kĩa Africa Sub-Sahara nĩ kũranyaririe mũno tondũ COVID-19 ĩkĩgũtha kĩndũ gĩtagwo andũ aya mawĩra-inĩ mao, nacio itono cia faraganya-inĩ nĩcio desert workers nĩ irakorirwo ikĩnyarira gĩtarũ gĩkĩ, na ũguo rĩu andũ matanyihĩire milioni 100 thĩinĩ wa thĩ rĩu nĩ marongoeka kumana na kwagagio nĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Kũragĩtuĩka atĩ mbeca iria irorire harĩ kĩhinda kĩu kana ciũrĩte gũkinyanagia na rĩu nĩ makĩria ma ciringi tiririoni 4, na ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũndũ wa gũtua-nda. Na hatirĩ ũndũ tanganja naniĩ rĩu ngagũcokia harĩa ngwĩraga nĩ wega ũkanyitanaga na Moses Kanyira TV mahinda mothe, ngagũcokia harĩa ũngĩkorwo ũgĩkĩenda rĩni nguoni ũrĩa ũngĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kũnyitanĩra na ithuĩ. Kũnyitanĩra na ithuĩ, ũngĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ gũthiĩ harĩa icon yaku ya rĩrĩ ya YouTube ũmĩhihinye ũguo ũthiĩ harĩa hau harĩ ha search, wa search ũgũ-search na wandĩke Moses Kanyira TV, ũthiĩ ha search ũga-search wandĩke Moses Kanyira TV na ĩgũkũrehe page ĩno, page itũ ndĩrenda nguonie ũrĩa ũngĩka. Ũgũthiĩ page itũ, wathiĩ page itũ
ugukora riu ni ithuĩ cio Moses Kanyira TV hinya ritwa ri subscribe rikorere itune rigacenjia rangi rigatuĩka rangi mũtune. Na rĩu ũngĩhihinya haha nĩ ũkuona tũrĩ live and direct, nĩ ũkuona tũrĩ live and direct. Ũhihinye hau nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe wone nguonie ũrĩa mũndũ ekaga, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno live and direct, wone maũndũ ũrĩa magĩtariĩ, tondũ nĩngwĩra wandĩka message yaku nĩngũkorwo ngĩmĩandĩka na nĩngũmĩthoma na message icio ndĩrathoma. Pretty baby girl Michelson tuned from Kingdom of Saudi Arabia. Asante sana Pretty baby girl Michelson. Jennifer Wangui, siwezi kosa hapa, takosa ni kuwe wapi. Nima ni magoko ni kuwe gũtũragwo nĩ andũ nĩgetha mamenyage ndeto ũrĩa ihana wega. Sara Waja, Kenya kuna mambo but Mungu hata achilia watu wake. Watu hawaoni Mungu, wanaona cheo tu na vita. Though nothing we can do, ni urahiga na tutingĩgirĩrĩria ũrathi ũhinge. Ndĩrenda gũkorwo mũndũ gwĩtwo Sara Waja. Asante sana nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩndũmĩra na ngacokia ngatho we na ũrĩa ũngĩ wathikĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Amu gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũkoragwo twĩbangĩte gũtigĩrĩra atĩ nĩma nĩ twahota gũkorwo tũkĩhingia wendi waku na gũkorwo tũgĩgũtungatĩra mathaa 24 na ngarĩkĩrĩria na gũcokereria harĩa twambĩrĩirie, harĩa ngathĩti ĩno yoete kĩramu kĩa rangi mũtungu, na yo kĩramu kĩa rangi mũtungu ũrĩa ngathĩti ĩno ĩkĩte rĩu yandĩkĩte yoete headline ĩkandĩka kĩramu kĩa rangi wa kĩramu gĩtungu kĩa rangi wa white, magacoka makandĩka headline makamĩmotereria karatathi ka rangi mũirũ makandĩka Uhuru all I want is peace. Ati President Uhuru Kenyatta kuga ni kĩrĩa ndĩrenda nĩ ndĩrenda thayũ, na akauga thayũ ũcio nĩ akũtindĩkĩrĩria kugerera BBI. Hatirĩ tũtangaje gũcokeria ngatho nĩ wa kũnyitanĩra nani, gĩa na ihinda rĩega, ũgĩe na mũthenya mwega, weekend yaku ĩkorwo ĩrĩ njega, na ririkana kũnyitagĩra na Moses Kanyira TV mahinda mothe, tondũ gũkũ nĩkuo maũndũ makoragwo magĩrĩire na magakorwo magĩgũcanjamũra. Tũgakũmenyithia, gũgũthomithia na gũgũcanjamũra. Tindia thayũ, I love you and I miss you, check me while I check you again. Tunakupenda tena kwa sana.